Najua ukweli. Nasema mugambo inaezaisha. Yes. No mugambo ndukugithira kana kanyamu. Igathira ne without. Ona second irathi nyihite ri. No hoti wa kurora wikite atia. No gurathi cokete. Ukididimia. No gwari we nawe kindu gitagwo mugambo wikaga atia. Uthiaga uthirite. Let me tell you. Tareke nyambe nguteithie ngwire muthuri. You know, ndakwirire atiriri na ndakwiririo haha. Theno wokire utari kindu. No gacoka utari kindu. No kire ugukorwo gereire ha gatagati-ini ri nikio kia bata. Ha gatagati-ini. Gatagati ga gukana gwika atia na guthie. Tondu no ukorwo ati muthia ona ugithie ugathie ukiriaga kindu gitagwo ciara na magego. Ugathie ukiriraga. Ugathie na ruo. Ugathie utari mukenu. Ugathie na merirwa. Ugathie we mundu ukaigua ndiathie eno ruru muinge muno thiini wake. Yes, as you are living this world. Yes. Because rege na rege ne jikaraga ngai kuririkania ndukiana kiria utari. To rege na urakiregire ugu kiamba gukiaka we as a man. Yeah. Wambire kurumbuia ciagi. Akakwire. Ona na tha ici. Ndaithi muno kenjira ati nduri ndaguikara you are homeless. God forbids. Ade jikaraga haria tatu ka one bedroom au. Ide ho ikaraga you are homeless. Kona no ahorirwo marufuku tene. Yes. Na ndukitonya no kero ndukana kuhereria area yo. Ungikoneka area yo. Yes. Ni ugathie ku explainira kura igoti-ini ni kiureka. Na maundu kaingĩ na kaingĩ mahapanagira andu aria merutanĩirie. Ona guko mona kindu makari ari. Cio matikona uru. Cio mundu moragia anything. Ati tari mundu arigwo ati akirete uguo na rera mutumia ndaramenya megwika. Ucio maundu maingi matinge mukora macio. Macio matinge mukora. Na bane neno wona andu wonaga makirite oro uguo makirite ri. Ni ihoru rire rikoragwo rikuo thiini wao. Ni magakigena kindu gitagwo kandarathi ya gukiranira ri. Mutumia nake ageterere uhuruke wike atia. Wethiire umweherere. Mukembiria kuhana ta muratindikana ri. Ni njui no ukuria muthoni kana githura ihe andu iguite nyumba njegega. Kundu utari mathaa ma kuingira. Mundu ni aheagwo cabi ya gate. Mundu aheagwo cabi ya gate. Akwena parking ya thiini. We wirutanĩirio wa. No coke mundu ucio abate guku iguru. Kuringana na watho wake. Wa bururi. Wa igoti. Ege kindu gitagwo attachment. Yes. Amwezara. Ngikoe muthenya wa muico kutigwa guku. Ege kindu gitagwo attachment ya your salary. 8%. Ni undu wa guthomithia ki ciana na responsibility. Na coke tigirwo na nyumba. Ithe ndukuona. Riu we ukiumia na tuku. Na tukuo twaku icomokere. Riu tugicemanagia na guku tuiguaga ati ni hindi urambia gwaka. Eti muthuri ucio he andu araguria haria he andu akoragwo na haria ngoigwai. Ni hoaka. Na ithi gwake tina guku kuna. Atwarirwo igoti-ini. Ukirikia gwaka ugakua ona ucio makoya. No, you are disadvantaged from the word go. But you have to be when hotejo wako make a choice. Tareke ngwire. No ukirikia thukuru. Hindi urarikia thukuru tuge miaka tuge ni 25. Meta hau 25, 26 hau oguo. Iwa mundu ukaga kurikeria riu ati ni atuika riu hatiri kindu kingi riu arabatara ni gwetha wira. Muiretu wa your same age ri akoragwo akiru na rume guku akihika kiriaga raha ndaramaka na rou nwanyita we nae ni gukuruma urakuruma guku ukiuragia rume mendagia ku ni kuororiria inya wao ni undu ore ubaiza magutindikite ni undu ore mutu na wira ndurona mukinyanetie me mundu mendagia inya wake ku na ithe ndukuona iondu cia muthemba ucio mwende o muhikie we ndari na rou wanyita ukutubata ni athere waicoka uga ukinya miaka 30 ri wagicirio uhikanie mundu uyu tuikanĩtie gatuĩkania spectrum yothe ya age ya thuri ri ya rumeri spectrum kuma 70s 60s okete oguo riu okali kuri 30s riu agokoka na mwega muno itondu wa ndwara atuguo
Na maintain. Yes. Anapigaga gym. Maintain. Rĩu kamwĩta mwĩke atĩa? Mũgĩikaranie nake. Mũtumia waku kamuikia. Na nĩ mũndũ wĩna chaos nyingĩ mũno thĩinĩ wa life yake. Tondũ ametukania maya etukanĩtie. Koguo mũtingĩikara atĩ mwĩ thayũ, no tondũ nĩarona we nĩakũrora kona wĩna potential rĩ. No anyita. Akarora kona your potential. Nĩaramĩona. Agakirĩrĩria. Tondũ rĩu kuma harĩa mĩaka 25 we ũtũrĩte wĩhũrithanĩtie. Kwĩhũrithania. Koguo nĩ wahana ta wambĩrĩria kũgĩa na ka foundation. Nĩ na ka foundation na nĩ mathikagĩrĩria na nĩ monaga. They can see. Yes. Tondũ ndũkanakire atĩ wĩcire atĩ nĩwe wacagũrire nyina wa Ngarĩ. Nyina wa Ngarĩ wagũcagũrire Muthuri. Na ndũngĩmũiga atĩ nĩ tondũ wa kũirũka tene. Agĩtua gũthiĩ no agũthiĩ. Ndũngĩmũiga nĩ tondũ wa kũirũka tene. Mũtumia nĩwe wetĩkagĩra gũikara gwaku. Tondũ rĩu rĩ maũndũ maya mothe rĩ akĩrĩ namo. Namo still. No anyita. Ũndũ ũrĩa mũnene tu angĩona tarĩguo atĩ ũngĩkorwo wĩ kĩhingo atĩ nĩ kũruta ciana gwĩ ithe. No mũngĩgĩa na arrangement iria iheanagwo nĩ magoti rĩ. She has no problem. You go see her babies. Ndarĩ na thĩna ũcio. No anyita. Na nĩkĩo igua nyũmba icio iticokagwo andũ marĩkia kũingatwo nĩkĩ? Nĩ magoti. Igoti. Warĩkia kũingatwo nĩ igoti nĩ ũguo. Agagĩthiĩ na nyũmba ĩyo. We ũgagĩcoka na gũkũ ground. We mũcemanagia na ciana rĩngĩ rita rĩmwe harĩ mweri kana harĩ tamu. Wakĩonana nacio. O ũrĩa kũrĩa mũrĩgĩcemanagĩria. Rĩu nake no kona by the way ona nĩarambĩrĩria rĩu gwĩka atĩ shape nĩrambia gũcoka. Tondũ rĩu ndarĩ na maũndũ maingĩ maramũgia nĩ hĩndĩ arenda rĩu gũtonya in the market wega. We nawe rĩ no ũrahũrwo nĩ andũ megũgũitĩire mahiga na nĩ wakĩte. Tũrenda gwaka rĩngĩ ũhikanie rĩngĩ. Mũndũ ũgakora mũtwe mũru. Kichwa mbaya. Teni ũraka. Wethe mũtumia ina twana twĩrĩ ndũgacoke na thutha mũno. Na tũkorwo twĩtũnenanene kidogo. Atĩ kamba gakona mĩaka around 10 na kau kangĩ 8-inĩ. Ũguo arenda. Ndũgacoke ningĩ ndaipa-inĩ. Ũguo rĩu arenda. Nake oka agaikara kona-inĩ. Etereire mũthenya ũrĩa ringĩka wĩke atĩa? Ũhurũke. Tondũ rĩu nginya ma-pressure gũtirĩ mũrimũ ũtarĩ naguo. Kwa wĩ mũndũ mũrakaru piũ. Piũ kũrĩa nginya ona ũkomete andũ nĩ monaga nĩ ũkomaga wĩ mũrakaru. Wathiĩ kĩrabu ũcũngaga tene. Cuba ĩmwe tu ũkambĩrĩria gũcũnga andũ makarigwo what is your problem? Nĩ kũrĩa ũtuĩkanĩirie. Ũkĩarĩria andũ othe waragia na mathirĩ. Nĩ kũrĩa ũtuĩkanĩirie. Waririkana wĩrutanĩria waku atĩ mĩaka yaku ya 40 harĩa warĩ. Na nyũmba ĩrĩa rĩngĩ watigire. Na indo iria watigire. Na harĩa rĩu ũngĩrĩ. You are a bitter man. A very bitter man. Very bitter. Na ndũngĩka tondũ warĩkia kũrũgamio harĩa rĩ. Ndwenda kũrĩa na ndwĩtagwo marĩtwa maku. Igoti nĩ rĩega mũno. Rĩgwĩtaga na abbreviation. Abbreviation. Kaigua nĩ kĩci gatagatĩ ka JPW na EWS. Ndio maracira. Na gũkũ thĩinĩ ũgetagwo first respondent. Ndio maracira rĩu. The first accused. Kaigua ũrĩa ũkoragwo wĩ brutal. Very irresponsible. Very violent. Nginya ciana ũraigua itigĩrĩte. Very violent. Nĩ gũcihũra. Rĩu igoti rĩkarora njanju cakaigĩra macicio igũrũ. Akĩandĩka akiuga rĩu divorce ĩno rĩ. Atĩ kĩhigo kĩanyu nĩ irreparable and irredeemable. So you can initiate the divorce process. Akĩambĩrĩria. Mũtumia ũcio akaiga we arenda nyũmba. Nĩ ũndũ wa ciana nĩwe wĩna ciana. Nĩwe ũkoretwo na ciana, nĩwe ũkoretwo agĩtĩkĩra ciana kĩa tondũ we ũkoretwo ũrĩ absentee father. Na buroti ĩrĩa ĩ Gĩkũyũ. Ĩrĩa ĩrehaga ĩingĩraga income ya 200,000 nĩ arenda. Nĩ ũndũ wa kũrĩha ciana school fees. Akorio rĩu nake mũthuri wa mũtigĩra kĩ. Akauga nĩ ũkorwo he mũgũnda ĩka ithatũ ũkoragwo nacio kũrĩa Juja athi. Kũrigania na arĩa andũ marĩrĩirwo nĩ hiti. She's very specific. Nake njanji tondũ nake agokĩrĩte na kũgũrũ kũru mũthenya ũcio. Ũmĩra nake maitanĩtie na mũka. Acoka akoria ohanaga mbeca cigana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa upkeep. Ũkerwo nĩ 70. Gakĩandĩkwo harĩa wega. Gakĩandĩkwo. Rĩu ũkeragwo we no 20 no ikũiganage. We 20 no ikũigane.
na buroti icio ciaku ikoragwo kũrĩa ikamba-inĩ no wendie weka mathugu ma buroti icio na itingĩkinyia 300,000 akiuga tu tondũ ũguo nĩguo igoti rĩatua aithurũrũka ndũgũcokia cira riko we mutigane na nĩ gwakĩrwo ciana angĩkorwo nĩ ũrĩendaga gũciona ũgatũmana cigĩrwo na tegithi ũgoka ũgaikara thĩ na kaba na hĩndĩ ĩrĩa mĩaka 60 akaba ũkĩrĩ mwanake mũndũ wĩ mwanake ndũngĩkua ũguo ndũngĩetera kwambia kwĩrugĩra thaa ici niĩ konenie werĩ no wathaka mũndũ tu nona buroti yaku ĩ harĩa kĩrĩa kĩrĩa harĩa ikamba-inĩ harĩa kĩrĩa gĩtui hau rĩu nĩho niĩ ingĩaka rĩu thiĩ seto kũu tondũ rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩ ndĩ naguo Nairobi na njethe mũtumia ĩna ciana igĩrĩ ambia kuona ta arauga wega no ũgacũnga tondũ bado nĩ ona matungu ĩgua ta arauga wega wacũnga atĩ wĩra nĩ ũraka mlisema mlikuwa mmemwaga lori 3 na naambiwa ni lori 2 ilikuwa imeingia hapo kwa hiyo gate. Tucoka gucembania tukaigua muthuri ucio arakuire atarĩkĩtie nyũmba ĩyo tamakohi kwa kinya rent atĩ arakirire tu ndarĩ arajuĩte gacũrũ arauga aherwo tũmaĩ twa kũnyua no aratahĩkire araiga atĩ arona nyũmba ĩgĩthiũrũrũka akanjũkia thibitarĩ ndanakinya Togeketia. Mutumia ũrĩa ona ndangĩoka mathiko. No, you are disadvantaged. Yes. From the word go. Yes. Disadvantaged. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Na ũrĩa nyina Ngai angĩteithio nĩ mũingĩ tiguo we ũngĩteithio. Aca. Tiguo we ũngĩteithio. Ũngĩtuĩka nĩ kuoma. Atapepea. Yes. Wewe ũtuĩkanĩria ihinga-inĩ ũgĩkaumĩra mwena ũrĩa. Ciamongete na mwaki. Ũtuĩkanĩria atapepea. Athio kinyitagwo nĩ mĩkunya. Akakwĩyoro. Oigua mũigai akĩira arĩ. Atĩ ũrarwara higo ũkera mũtumia mwendie kaburoti karĩa kanjuke harĩa mwĩhoko. Agakũra we nĩwe mũrwaru. Agakũra we nĩwe mwĩte thiaga. Arari oro akũrwara. Ya buroti tũtingĩendia we nĩwe mwĩte thiaga. Twagĩendia nacio ciana atĩa? Twendia nacio ciana atĩa? I'm telling you. No, it is tricky out here. Yes. Yes, it is very tricky. And the men are going through harsh times. Na bane ne adora mena mental problem ri. Na mental issue ri. Ne tare wona kono no hoko haha. Ũngĩmaka mũno kũigua ithuĩ twĩna mĩtwe ĩtarĩ mĩega no mũthoni wĩna mũtwe mwega. Ithuĩ twĩna tũtirĩ. Ũrĩa kũrĩ harĩ andũ atatũ erĩ. Rĩu ũigue mũthoni no wĩna mũtwe mwega. Ithuĩ tũtirĩ. Tondũ ũraikara ũkĩhahũkaga. Ũgaikara ũtekũmenya rũciũ rwaku wega. Na ndakwĩra, let me tell you. Kĩrĩa gĩtũmaga ũrũgame na ũkarũgama ũrĩa kwagĩrĩire. Ona gwaku. Let me tell you. Yes. Nĩ kĩrĩa gĩtonyaga nyũmba ĩrĩkũ? Ĩyo. Nyũmba ĩyo? Icio itirathomera public. Aca. Tondũ anga nĩwekanga atĩa? Aca. Nĩwe ũgũthiaga? Matingĩcenjio. Aca. Atĩ mũikare hau atĩ rĩu ũrenda kuga rĩu tondũ nĩ gwaikara ona rĩu tũrenda tũmacenjie tũmarehe kũna. Ona kaĩ mũhoyaga maita maigana kũhoera thĩna waku? Kaĩ thĩna ũcio wĩnaguo mũngĩhoera maita maigana? Cikare kũu private na erĩhwo. You are disadvantaged. Very. Na ndakwĩra mĩaka ĩno ya kũhũrana. Andũ aya makorwo makĩrĩ araha. Yes. Tondũ nĩetereire mũthenya mwene nĩagacemania na mbũrũ wakwa. Ahikio. Yes. Wanyita. Arĩkia kupepea. Kũrũra. Nĩetereire. Atĩ nĩarĩa maica gũtirĩ maica mangĩ rĩu atigĩtie kũrĩa. Atĩ ndĩrenda gũsettle. Nĩagoka nyumanĩrie maicani. Yes. Nĩagoka atĩ mwĩka maũndũ. Nĩ kumania. Aiko kuma mĩaka 25 we ũtũraga gũkũ ũhũraga mathimũ kũrĩ andũ arata aku nĩgetha mwana ũcio one wĩra kana no one wĩra one handũ angĩnyitĩrĩra hĩndĩ ĩno ũrenyitĩrĩra ageciria now I can settle. Yes. Wanyita agacemania na mũ hau ndũrĩ handũ ũtathiĩte mawikendi ũtũraga na nyuki ũtũrathia Kembi ndũ wimba ndũrĩ kũndũ wagaga atuga wĩtwaraga aca acoka rĩu agoka rĩu acokanĩrie wega mũno mbũrũ akandehera dad
Unajua sasa huyu ni mgeni wangu, ni rafiki yangu, tunakuanga na yeye. Yeye kona niko mutengeria kamwe. Ugawe, ongea. Sema ukweli, wacha kusema rafiki yako namna gani. Wewe ndio marafiki wengi unajua. Umemuoa? Okay, dad ndio tunakuja kumintroduce sasa. Utamuoa? She's my friend. Sawa. Si sawa. Kale kia thuri cio maretekera moiki mothoni mekirwo mathukuru-ini iwanje cia mathukuru. Ni sawa. Ndarenda kũnyigwĩciria. Ti horo ũrĩa tũkoragwo kwĩkĩrwo nyũmba gwĩkĩrwo mũciĩ ngawĩkĩrwo kũ. Rĩu merio bara. Wekĩrwo nginya mathukuru-inĩ no ũkaigua thoni nĩ wekĩrwo thukuru-inĩ na ũhiki nĩ ũrekwo next weekend. Nĩ umerio bara. Ũhoro wĩke atĩa? Ũthire. Ũhoro ihenya. Ũnengerwo kĩrĩa mararehe. Iwazadi agakue rĩu. Akĩagerere mathĩna marĩa ũgereire. No njĩra. Yageretwo nĩ andũ othe. Tuĩkanĩrie kũu. Disadvantage. No kuma mĩaka ĩyo ya 25 no kũhe kaũndũ ekaga ti kaũndũ kangĩ mũsustain we. Ona ndarĩ kũu. No aikaraga maica aikarĩte mĩaka ĩngĩ mĩaka 40. Iwazadi agĩũka rĩ. Aroka gũcemania na mũndũ wĩna experience kĩhiko-inĩ. Experience nene mũno kĩhiko-inĩ tondũ maita maingĩ akoragwo mũhiku. Shopping ĩkagĩrwo ya mũndũ mũhiku. Ngai. Sasa akamwĩra atuĩke shopping ya 2,000 mweri ũyũ. Kamũrigo nĩkĩ ũrauga? Kaigua nĩkĩ arauga. No rĩu akamweterera ũguo tondũ nĩarona mũndũ ũcio rĩ. Mind yake rĩ. Yes. Na brain ciake nĩ ireka atĩa? Nĩ iraruta wĩra. The energy in that man is so high that in another 10 years atĩ mũndũ ũcio nĩarona harĩa agakorwo. Na vision ĩrĩa araigua enayo. Ĩrĩa enayo. Akindĩria hau. Mũriũ wakwa ũgakũhũra mĩaka 55 rĩ. Agatwarwo igoti-inĩ. Neglect. Violence. Atwarwo igoti-inĩ. Athiĩ igoti-inĩ kauga. Atige nyũmba. Na atwarage nyamũ icio yaciĩta upkeep. Agatwaraga upkeep. Na kanyũmba ke atĩa? Na atige. Nĩ mathiĩ mĩaka ĩrĩ ningĩ agacoka igoti-inĩ kwĩrwo upkeep ĩrĩa rĩu ndĩraigana. Ndĩraigana. Acokio kũu. Agakua mbere yakwa. Na ningera nyina nĩ wona. Kũrera mwana ũyũ. Nĩ akĩũragwo nĩ ũcio. Tondũ ũcio nĩ wamumania. He's becoming tricky. Yes. And very tricky. Very tricky. Very tricky. Especially he mũndũ wothe wĩna kanyamu. Nĩguo kwamba kwĩrora. Yes. Ũguo nĩguo Muigai akiuga. Wĩramba wĩceke. Wĩrore na tengeranie na gũkena. Gĩkeno gĩaku. Yes. Na ndirakiuga gũkena wĩke ũru. Aca. Ni kwirora rora kiri oraria. Take care of yourself. Take care of yourself. Yes. You have the choice. First of all, invest in yourself. Yes. Invest in your health. Invest in your tomorrow. Ati ndirakirwo kamenya ya kanyamu ingĩnyita. Nyendie. Kũngiuma biũ. Kana he handũ ingĩũrĩra. Handũ ingĩũrĩra. Ati ndũngĩtuĩka ati wacokio noti. Eni. Na ndũgate arata tene. Utekũmakania nĩ amwe na ũrĩkũ. Yes. You never know when the craving will strike. Ona kũngĩ ndũgate arata tene ona utekũmenya nĩ mwena ũrĩkũ. No makamini hadi. They can. Yes. They can.